Kuongerereka kwa namba ya ciana iria irathitangwo na mahĩtia ma ũragani kaunti-inĩ ya Kiambu kũrakuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũkĩrũku wa mĩtugo hamwe na mĩrimũ ya meciria kũrĩ ciana. Abithaa wa ciana Kiambu Rachel Wambui Kuria akiuga macira ma ũragani gwĩkuruhania na thũgũrĩ oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana nĩmo matongoretie magoti-inĩ. Tuna issues cia murder na nĩ iratũmakia mũno harĩa ciana ikoretwo atĩ nĩcio ira cause murder nĩ ũndũ wa na nĩ ũndũ ũcio ciana icio igakorwo no nginya igererio igoti-inĩ, no nginya cithiĩ through the process na nĩguo case ciao ithikĩrĩrie. Nĩ kũrĩ na issues cia drugs, amwe kũhũthĩra drugs ona amwe gũkorwo makĩhũthĩrwo kwendia, issues icio nacio nĩ ciũkĩte mũno. Ona kũhana oro ũguo, Wambui augĩte ona ciana igĩthitangwo ihoto ciao nĩ irũmbũyagio na njĩra nene. Tondũ ona agĩthiaga na mbere na macira tũtikwenda mũtũrĩre wake ũrũgame, koguo ũndũ ũcio no twambaga kũrora mĩaka yake na harĩa akinyĩtie cukuru tũkahe maũndũ mau kipaumbele. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mweri wa gũthaitĩra ihoto cia ciana kaunti-inĩ ya Kiambu igoti-inĩ rĩa Kiambu, mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩrĩ Emily Ominde augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra macira ma ciana nĩ marũmbũĩtio na njĩra ĩgwete. Tume color code files za kesi za watoto, tumeweka file nyeupe, ndio mtu akija kwa registry kuangalia cases za watoto, sio ati bado unaangalia file zote, unajaribu kutafuta ile ya mtoto. Sheria inataka watoto wasiwekwe pamoja na watu wazima. Wakikuja kotini, inatakikana ujue watoto waende laini hii, watu wazima waende leni hii. Ona kũhana oro ũguo nĩatarĩirie moritũ marĩa matũnganaga namo magĩtuithania macira ma ciana na makĩria iria irĩ na mawathe. Kuna watoto who maybe ni viziwi, ni hawawezi kuongea vizuri. Shida ni au interpreters au wenye kutafsiri with special skills ni wachache sana. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.